we kwena andu mena problem na thirikari ino gatiguo mathina mangu makorwo nio umarathire magwathikire oro maria mugeira ina hau ni maritu ti maundu manginyitwo tu no gututu mahitukire mathiite oro uguo ni marabatara processing tondu they are deeper maundu maria rangiuga hau tondu ri ondu ona mathina maku no makorwo ni ciana ciaku mathina maku tondu mathina let me tell you thina ucio uigua witagwo thina ri ti kindu ungihutio guo aca ti kindu ungihutio guo aca ona thina wa mbeca utangikiuhutia ona thina wa kwaga guikaro it's not something that is tangible ati no kunengere tanyitira hanini nyitira kidogo tutareke kunengere thina wakwa ndorere kidogo ndiroka ndeithagiria thina uyu ni ngoka thutha mieri iri kurora uria wana thina ukuona so it becomes very difficult tondu mathina namo marehagwo no andu they are created tondu mumbi wa thina ri mumbi wa iguru na thi ri ndombite by the way from the word go gukorwo kuhana uu ombite maundu mothe me perfect na akombaga thuri by the na agakaiga haria mugunda na agacoka indo ciothe in fact wirore munene Adamu ahetwo wari o umwe tu o agwatha mugunda ucio aurore thino kuona aurore tu o uguo tu hatiari undu ungi akaria akanyua kogutiari nyamu ciarwaraga gutiari mimera ahuraga ndawa kana uiguaga atina ati kwa tuta absolute ati kagunyo gani ne kwari ngunga follow me atiri tiare maundu ma muthemba ruta ucio because ngai yombite maundu mothe makorwo meki mesawa until ihinda riria mundu akinyire akiona akihitiria ngai ega tugeti kumuhitiria ethaga wagiriru o twethaga no muthi uyu tugekora twetirie ona kona hari mugunda ucio ungekiri oro ugu ndiona tari utiganu tondu you see mundu nake ikaraga tu agiethaga mundu ni mundu wa guikara agiethaga undu ucio ngi wi mbere yake no ndure wari mbere ya mundu uyu ri no horo ucio wakwenda gutuika tau tangai ona ungikirwo na yangiuka mundu baire yangure no utuike ruto na ena maundu maria mothe mitaratara yothe nayo ena gatawe nako ekuria ciuria maita meri ena gatawe nako akore nyina wa ngari amwire nuona mwine itha ngari gaka gatawa mungiria gaka gaka amurie riu ri maundu mama mangi mothe na githi mundu gwitwo president na githi ndamuhete na githi ndamuhete macio mothe no ni acokire akimwira haria mutikahutie numuya mwirie mutikahutie niki mutikatuike president take tole twiki atia nona mukiria gatawa ka muti uyu gatawa gaka gaka riu gaka mukiria mugituika take ona no nguragia nyina wa ngari kana kumuragia ti karanyua maita maigana o muthenya akora na ni kinyira tukerekia dosi na ni kinyu tondu iro 3 times 1 3 times 3 ona no ukameria ge gothe ni ukumuria umuria thi no nginya nyua maita macio matatu kana ndikanyue rimwe akora hino ngio rumanirie dozi ndiso tigo gikara muno because uguo niguo mundu hana iyo niyo nature ya mundu that is man's nature uguo niguo hana na mundu no aguikaraga tondu no hetwo kindu kiu gitagwo a free will you are there tariu tha icio no ngita muthoni umurume tha ici tutira expect ate hengwe kuma iguru kana uga te brere era urathika rodi era tondu ni numanire atiriri tareke guteithie ngwe ona tha ici ungiukira uga ndukuruta wira uyu utire hiko ngai ungigua ati iguru atire na kimero ati haha iguru haha DSM Kijabe Street we ndukaime kou ndukaume tegero takeu wira free will rore mathira maigiri mithio twire agirira niko tore magone kumatha tondu riu ndungi invite kindu na ni uki-invite re niwe ukirehereirie niwe wirehereirie and then you are there now digressing and thinking that it is the devil and blaming the devil mathina maingi ndungihota kumatha tondu kaingi na kaingi we niwe ukoragwo mahete invitation nginya kandi na mathaa
Rĩrĩa megũkora. Na rĩrĩa ũkoragwo wĩ busy mũno. Rĩrĩa ũngĩ ma-accommodate. Mathĩna mokaga. Nũĩ, reke nguonie. Ingĩkũnengera ciringi 1000 ngwĩra nengere mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ndirangũ rĩ. Wanyita? Ngwĩra nyita 1000 ũnengere Wangũi wa Ndirangũ. Ume haha. Warĩkia kuma rĩ, ũngire wĩcire 1000 ndũgwĩka atĩa? Ndũkũmũnengera. We nĩ ũgweterera nginya mũico wa mweri. Wa mweri ũgeka atĩa? Ngamũne. Ũkamũnengera. Wambe hũthĩre ĩno. Wambe hũthĩre ĩrĩkũ? Ĩno. Tondũ he kaũndũ nani gakũndindĩkĩte mũno gakwendaga 8. Ũkĩhũthĩra 1000 ĩyo rĩ, ũranina thĩna no nĩ thĩna ũngĩ ũra-invite. Ũguo nĩguo twĩkaga. Tũkenaga tũkĩ-invite thĩna ũngĩ. Ta rĩu rĩ, no mũhĩtanie na nyina Ngarĩ. Ũkire ume na mathirĩ. Yes. Wera ndikwenda ũhoro wake. Na mimi asiniongereshe. Mimi sitaki hiyo mastori yake. Yes. Wanyita? Ucomoke. Uge na ndũgũcoka kũu. Nĩ wacobu thĩna ũcio ndagĩka ĩyo. Yes. Tondũ nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo peace of mind at that particular moment. Yes. Gĩtiguo? Haya, harĩa hau ũgũthiĩ gũkoma gũgĩtuĩka atĩ wathiĩ kwa mũndũ ũngĩ. It means nĩ wanina thĩna ono nĩ wa-invite thĩna ũngĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyina Ngarĩ akamenya atĩ ona ti wathire kwa mũndũ ũngĩ na no ũkona nĩ ũrĩa mũrahĩtanagĩria thĩna ũrĩa wa mbere rĩ, it becomes even bigger. Na nĩkĩo tũremagwo nĩ gwatha mathĩna maitũ. Tondũ we are living in a cycle ũguo ya thĩna. Ũguo nĩguo tũtũraga, we are living in that cycle. Yes. Atĩ hĩndĩ ũraigua atĩ haha nĩ kũgemereria ũragemereria hagĩre rĩ, ũkoragwo hingũrĩte mũrango na ũkaheana thaa. Haha kĩagĩrĩra hena thĩna ũngĩ ũratonyera o mũrango-inĩ ũcio. Ĩni. Angĩrigwo gũthiaga. Ũgoka na haha thutha. Ũgoka na angĩrigwo gũkoragwo. Ũnaguo ũrerorera ũrĩa ũkenete. Na ũrĩa ũracubu thĩna ũrĩa ũiguĩte wega. Ũguo angĩrigwo tũkoragwo. Wacoka ũkeyumĩria ũthiũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũtumia atoraga. Akauma kwa mũrũme na akauma na ciana. Yes. Na akauga athiĩ kwĩhikaria. Ũkamũria rĩu ora nĩkĩ? Mũthuri ũcio wakwa nĩ cita. Nyombanire. Nĩ cita njũru mũno we. Nageria kũmwarĩria ũhoro ũcio ndendaga kũigua. Yes. Ndendaga gwĩka atĩa? Kũigua. Aga, sawa. Hatigĩrĩ na thĩna thiĩ wĩikarie. Hatigĩrĩ na thĩna. Na tĩ mũndũ warahirwo thĩna ũgiage ũrĩa ũngĩ. Ũgacoka igua mũndũ ũcio mbĩtwo nĩ gathuke mũndũ. Ũcio ũrorire kwa mũrũme. Tondũ nĩ mũrũme nĩ ombanĩte. Ũngĩatha thĩna ũcio atĩa? Ũngĩatha thĩna ũcio atĩa? Angĩhota atĩa gwatha thĩna ũcio ekwaga thuke? Ngĩwatha ĩyo nĩ ndamũtũranjĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ gwatha thĩna ona igua mũigai akiuga it is deeper. Yes. Ti atĩ nĩ kaũndũ atĩ ũgũkĩra thaa ici atĩ uge nĩ gwatha mathĩna. Aca. Because we are the people who open door to these doors. Yes. To these problems. Nĩ ithuĩ. Nĩ tũhingũraga. Rĩu kũwatha nĩ kũrega kũgiria na gwĩkĩra kĩhingo kĩrũmu. Atĩ I'm not going to invite you. Tarĩu ona ũngĩrora nginya mathĩna marĩa twĩ namo nginya ma ngauti, mĩrimũ ĩrĩa njiguaga ndagĩtarĩ Kamau akĩarĩrĩria haha, aragĩrĩria gũthũkĩrwo nĩ nda. No ũthũkĩrwo nĩ nda ũtarĩte kĩndũ kĩũru. Na igua mũndũ oya kandũ na kamata ndĩramenya no karĩ no tũrĩ kĩcana nako. Ngauti. Wĩtagwo mũrimũ wa kĩ? Red meat waitoka. Red meat na kĩbũyũ. Rora maũndũ maya. Atĩ mũndũ ũcio nĩagĩire thĩna wa ngauti. Koguo thĩna ũgĩthĩrĩrĩka ũguo ũgĩthĩrĩrĩka. Ngauti gĩũka ikĩmũtonya ka. Kana nĩ atĩ ekire? Towe wakĩrehereire. Arabu ahingũrire mĩra. Ndĩraigua ndagĩtarĩ ũkiuga kũrĩa nyama mũno, kũrĩa protein mũno, na ndũkaga gwĩka exercise. Kwaga gwĩka exercise, kwaga kũrĩa manyeni. Yes. Ũngĩhota atĩa gwatha ngauti? Na hĩndĩ wĩna gatawa mũhuko ũngĩmĩatha atĩa? No, nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ.
tukarora maundu maya araugire tiga no korirwo kwanyu ni kuri kindu gitagwo thina wa muciarire ri mathina maingi ni kwirehera andu mekaga atia merehagira nginya andu atuona ati makihomboya guku igokora wa muhuti uguo akamondoka ni thina aigire ni thina wake kwireherera wagura mostly by the way ona mathina matu na mubururi-ini uyu even as you are speaking even today maya twinamo tirori okire geita aca ni maito ithui o ithui waigua kwina thina hena thiri utari murihe ni maito ithui ni kindu twetirie atukeneo waigua gukirwo gutire mbia ni ithui problem we are the problem so tumathire turi okiatha reke tuge no tunini tuo kwi mathina makugitaga hinya magakorwo me there even beyond you ti mahitia maku na ningĩ no nginya ũkorwo iguithanitie na Ngai mũno nigetha Ngai akũhe hinya ũcio wa gwatha mathĩna togũkĩra I rebuke it does not work like that. It does not work like that. In the name of Jesus. No, it does not work like that. Toka. We are waigua thina handikitwo kirikaniro ati na riria Jesu agimarire ithe ni atigire wira. Ria handikitwo guthira wa kirikaniro. Ati nake Jesu akijia miaka 30 ithe agitiga wira wa mbao uri handikitwo uguo utire and you are there thinking that ati thina waku wa kwaga gia kuria ni ukunirwo ni kuribukwo aca lazima uamuke lazima uamuke ukafanye kazi upate pesa thina waku wa kwaga muthuri ndũngĩninwo nĩ gũtinda nyũmba aca no nginya umenja wonwo nĩgetha ũrio na kware mabiũ ũrie gũtirĩ mũndũ tũraigua akuĩte nake nĩ kũria ici gũtirĩ mũndũ ũrakua nĩ kũria ona ndĩrona thikũ ici andũ nĩ mekĩraga mabango I'm looking kwathũkire mũthuri kũu nĩkuo gwatha thĩna waku rĩu kumĩra na mabango kũu nĩkuo watha rĩu ndirakira na thĩna wakwa nĩngũwatha and then you do it and then people will call you crazy but you have talked to your problem ingĩkũwatha nĩ kwaria mwĩkwa mũtikũndeithia mũikare kũnjiguĩra tha kona ũthatheri itirandeithia ĩtoro kona ndĩna thĩna tũkambĩria kũnja ũi ndeithia roraga ũrĩa mũndũ athiũrũrũkaga ũgĩgakĩa ũgĩtoro tondũ in fact wambagĩrĩria no wambĩrĩrie na gũkomera guoko kwa left gũkaganda ũgokĩra ũgeciria ũrore na igũrũ ũkome na mũgongo hau ona ndigwĩcia mũndũ nĩ akomaga ndagĩka 5 no ũkorirwo wĩ kĩgwa ũgathiũrũrũka rĩngĩ ũgakomera gũkũ ũngĩ mũico ũgĩũkĩra rĩ ũkorwo ũkomeire nginya gĩthũri ũguo nĩguo mũndũ agũgũkorwo akĩhũrana na thĩna 360 degrees ũkĩhũrana na thĩna. She's very disappointed tondu aracokire kuona gũkũ mbica mũtandao-inĩ weekend yo matanona na mũthuri ũcio akĩracia arakoretwo oĩ single koguo makoretwo weekend icio makoretwo makĩndĩ nĩ ihinda rĩrĩ ya kũdate mĩaka ĩyo ĩrĩ na ngauga gũtirarĩ na red flag ici njiguaga anti Jemima akĩaria ũhoro wacio etha wata Philomena etha wata red flags malito no malo Philomena ole ocio arauga gũtirarĩ na red flag no every weekend every weekend nĩ maronanaga na magakĩarĩra makabanga wendo tondũ ũrĩa ndakehikanĩtie na rĩu amũria rĩ atĩ amũria rĩ
muthuri ucio aramubroka ona no wigika okeria ki yo akere bao irekitie kuingira ngoru-ini. When dating, Kenya is full of Adani. no, no, when dating for marriage, you are not very sure. You don't know that na potential. Na potential. Na wewe tiriri. Yes. Ndwe ndungihota kwira andu a Ruracio aria maroka Ruracio-ini rwaku matigekire mbica icio guku mtandao-ini. Ndungihota. Ndungimera. Ruracio titama okay mathiko ni ukora na riu thiko ici gutiguragwo mbica muno. Yes. No Ruracio-ini no hiki-ini ri. Ku mundu koragwo gikeno githeri. Mundu ahuraga mbica na akandika kuria ndirari Saturday. Yes. Na no amukongratulate. Yes. Au. Ati Mr. and Mrs. Mansaimo. Yes. Congratulations on your dowry. Yes. Uthoni urari mwega muno na agakiandika hau. Na agekira tuvisa twiri tutatu. Ona ni akunyonania tuhuritwo nake. Riu no amenya ni agithie mutandao-ini. Yes. Now the lady is complaining. Yes. Ona ndirari gwatiriri onake. Akonu ikarite na mundu miaka 2. Na nduru wamenya ni ari mutumia arathie kuraciria. Then athie kuracia na wone nginya mbica icio mitandao-ini. You are not supposed to ask. Yes. Why are you asking? Why are you asking? Ito for the last 2 years. Yes. Ndari ya kuonia anything ya kuonia ati ni muhikanu. Ya gutuma akoro ona no korwo riri thikiriria ona no korwo possibility. Mundu ti muhikaniu. Jeterale muhikaniu. Akoro arauhanaga weekdays na weekend. Weekdays agakorwo hari uyu. He must be very active. Weekend agathie kuri uyu. He must be very active. Then hari arakiriria arona atiriri riu uyu no hikie. Uyu ni we nguhikia hari uria gatagati ka uria no uyu ri. Riu uyu ni we nguoya. Ara decide riu ni ndaceto riu ni pikiponki. Na arathie riu gwika ati. Ni na akabanga na akauga ati wona ngithi uria ndigubata gutira ngika undu ko tondu ndehera hau. No ni kwandikite the bagger was married. All along the bagger has been married all along. No, but no, maybe he got married along the way. Mundu muhikani ndugikara miaka 2 nake utari wa menya. We ndwe kirimiro iria twina cio Kenya ino we muthuri. Kirimiro ndo cio iria twina cio. Muhikara ona miaka 4. Ndara we mundu muhikani utari wa menya mundu. Agona mutumia. Kira ya kumenyithia. Ne event. Yes. Kugite na event. Wasema na pesa mtandao-ini. Na mundu na ndanakwira akwira tutikuonana. Ndina to engagement ya ndi akamucie gwitu. Ona gukwira tene muno. Ta mieri 2 mbere. Yes, on muthenya wa mweri 28. Yes. Saturday yo. Na kia bank on the ya bank na riri. Yes. Ate gutire mundu gatwika ati ndia guikia mbica icio ki. Mtandao-ini. Na ageciria ati gutire mundu na wendo mutigo cemania. Ndugicemania nacio. Yes. Na oho by the way tondu we nawe ukihana ukiria ri mundu utari mugi wega biu ri tondu miaka 2 ti mucetho ri ungihurira na ni no gukubroka gethe karimu kangi tondu ikirimo 2 years. Yes. Dari agikoro you see dating ya 2 years ya kugate already wina mwihoko wa gukorwo ati mundu ria no akuhikie ri. Yes. We mundu muge piu ri ni ubataire kwamba gukinyira umenye nginya kuria aikaraga. Ningiona to uguo. The question is ikiuria kiria ingiuria no thiko ici by the andu mahana ta maraheo nginya ndawa matiranyicikanithiria na guku. Tona ni ngwite kiuria gikuritio haha indi ya tata ucio. Gatuika ati kwi muiritu woete muthuri wene na akamuiga. Wanyita. They are becoming very desperate kuma hindi uria moraga Samson. They are continuously they are becoming desperate. Mamoragithia Samson yo maroragire kirekaniro-ini. Maroragire just the other day. They are continuously becoming desperate. Ni marakwenda baka kuiga hindi yo gwaku gwathuka. Wanyita. The thing is can you imagine a situation whereby mundu uyu ri mutionanaga from Monday to Friday or to Thursday. Yes. Kana tuge ona ukone let's put it up to Friday. Mutionanaga monanaga Saturday rigi na Sunday. Mwena mundu ucio for 2 years. Na nduri undu ungi
umwigie na nĩ mũthiaga out na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ ũmwigie and then you are banking on that person saying that is your boyfriend ugacoka karakara muno no gekira ndeto icio guku social media ati to nĩ ũramuonire kĩrĩa Ruracio rwake akiracia no itene Kata let me tell you tene gwathiaga atiriri no kurora ruta wira guku Nairobi no weekend ni wekaga atia ni nyinukaga ni woinukaga nwanyita koguo muiretu uyu muguikara nake Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday hwaini weke atia nyinuke woinuke ukawacoka Monday rocine koguo wainuka gwika atia wainuka kuri andu aku kwi family yaku tondu rutaga wira haraya koguo thiaga weekend no tarora riu uyu tiwe muhikie no mundu ni monanaga na mundu weekend then you wonder what kind of an arrangement is that because tondu tariu ko rutaga wira guku ri na nyina wa ngari Nyeri no wigietha kaundu kangituma waikoragwo ati ukirio sawa na ni urarugirwo tarume ari angi asa no urangirugirwo tarume ari angi asa ujita uharume ari angi hau no ena point wajita wacoka rä gwa nginya Friday rä ngathiä Nyeri ukaingĩra Nyeri kä matu-inĩ kana niko ngenyua kuo ukenyua kuo wagikinya kuria ugakira njira ngari uria wiki yo ngoretwo ndi busy andikire ukiria wega na mostly ni atiriri uyu mwinake na guku nioi na kuria kwina family gogo ndakura uguo ndathi na kugutiri andu turaria nake ona gutire andu mungiaraniria umiari yake yakinya hau umwire ihinda riaku ria mwijoo ni rieka atia riria kinya muthia rithiraga Friday nirio rithiraga ngambata ki kuria gicagi na kuria na no riu muikara mugikiarangagia riu ningi ndagakeo ni maroyo na raithi muno mugikiari wakimenya kuria ri uramonita rithi tiguo riu no ta imagine atiriri a situation whereby ati we weekend na tiguthio thiaga ti wira uri no ni hotaga kuma gwaku kai maheni mahenanagia gwaku kari mariku ugakorwo ati ni uguthii o weekend yes for 2 years the weekend rukoragwo muci na uria urahenia ni mani etikitie vi ndu hikanitie onake no nginya cause very ignorant uyu uranegenera mitambo-ini no by the way is very ignorant but let me tell you like gwira mathina maitu ni compounded yabe kumenyithio gu our problems are compounded twina ciana nyingi muno iraciarwo itari nginyura njira ya CS tondu marigitai nao ni mendire mbia muno mathina ma hindi ru mareyumirie mathina ma hindi riri mareyumirie riu ndungikorwo ati uikarite na mundu tu yani undu wa mbere na ni arakorwo gukuhikia nduri wenda nginya kumenya kuria ikaraga nduri wenda kumenya ona ndari akuringa itherũ ni tuthie gwakwa kana ugakimurara weekend ona mwagithie kuria mugithiaga out nake muthie gwake no na riri let me tell you no na tha icio ni tukiri ona andu angi wakoraga riu ni muthoni na muratae witagwo wa Ndirangu na tondu matikire na kiria ri na ntia hiku ri gitoero agetheca hau gitoero ndawa gitoero tondu gitoero niwe bacereri akiri guku ikaingira hau igakoragwo ina muthoni na ina wangui ugicoka kuigua ri uyu ona ndaratua ya mbica yahikire ndaratua ya mbica no uria weri twakahika ni uthomaga mohoro na ni arata na matire mamenya matire mamenya muthoni ni oi akwirwo toi mathaka karata safe reo twira andu riu pakoretwo uguo yes that is life icenjetie gatuika uguo but guikara na mundu roka muracemania nake o weekend na either ni akwiraga ti muhikanu ni wetereire
akahikania tondu andu aingĩ rĩ namba nene rĩ acio monagwo weekend nĩ moĩ wega na nĩ makorwo makĩmenya ũcio ũramona weekend rĩ nĩ ahikanĩtie na ikonda kumona rĩngĩ kwĩna family engagement enayo ona mationagwo throughout acio makorwo mahana njui hũre nĩ mũndũ ũkaga tu aga stabilize BP yaku tũtirerwo nĩ ambataga rĩrĩa ĩca andũ tindanagĩra nake ona cukari nĩ andũ a control na kũmanage mĩrimũ ĩno lifestyle makĩrĩ na wĩra mũnene nĩguo kwa wĩra wao management ũngĩera mũndũ wĩra mũrũme mũndũ wĩra mũtumia mũndũ wĩra mũtumia wĩra wĩra nake wenda mũndũ wĩra mũtumia wĩke atĩa nake nawe ũrathiĩ kwĩra wĩra kĩrĩa wĩra mũtumia na ithe ti tũcukari tũu na tũ BP tũu ũgathiĩ ũkamanĩnjwo na manĩnjagwo matirĩ marara kaingĩ namba nene ndĩraraga nĩ ya kũinũka ĩkorwo outpatient ĩkorwo outpatient namba nene Stabilize wĩkinya kĩndũ 7.5 rĩ inũkĩra ũkoria ũkũrĩhaga services mbeca cigana yupenda you go na BP yaku stabilize gacukari mũtumia agakũragia kotare theca rũcinĩ gatirĩ gakũngia rĩu wagathima gagoka 6 akorwo wĩsete that is it no mũndũ gũtuĩka atĩ mũndũ no akorwo atĩ for mĩaka 2 mũikarĩte nake na ndwĩkaga nĩ ahikanĩtie rĩ we ndiũ tũngiuga wĩũ na mũthuri ũrĩa wetagwo ũrĩa ikonya wamũririkana mũthuri ũrĩa wendirie kĩangĩakũrĩa magwa ngiri 700 atĩ agĩcinyua we mũhano na mũthuri if it can happen 2 years wĩna mũndũ yani mũrandĩtie atĩ mũkahikania kana nĩ ũra nĩ partner waku na acoke atĩ nĩ athiĩ kũrĩha gũtwara Ruracio aracĩria mũndũ ũngĩ na tiwe na ndũroi very ignorant just like that ikonya man and rĩu mekwenda gũikara makĩhingahingũragia maitho tondũ rĩu naho thikũ ici rĩ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie kĩrĩa andũ metaga mugaga ĩtia ũkona insecurity rate is good to have it ona wara andũ nĩ makungirie wara mũno andũ nĩ makorwo na mawara kanitha-inĩ tarĩu kanitha-inĩ ũkĩigua andũ nĩ ravasi na mũtikamenya yes mũcokaga kũigua kwaumĩra kĩũndũ ndũrĩ wame matũire na ng'ania matũraga na rĩrinda monagwo ngong'u arathamire kanitha ũcio gwatuĩka nĩ aramũithire maendũ nĩkĩ ndũrĩ waigua ndũĩ nĩkĩonaga marĩ harĩa mbere agĩtongoria kwaya nĩ oirwo nĩ mũthuri ũcio nĩ mwanake ũcio wakwa nĩ mũthuri ũcio wakwa nĩ amuoire haiya ona nĩwe wamũrutire harĩa oto-inĩ akĩmũrehe soprano ndĩmwagĩte kanitha maita merĩ niĩ ngakira ngeciria no ũkĩaga ũrĩa mũndũ agĩtĩraga ndigũtĩra nĩ amwĩkire ũrĩa asante mwenda zake George wa Jaro mwarimu rwĩmbo rwĩtagwo ndĩti ya mbere mũragia kadahĩtirie kũ and you know he was just getting into another trap like every other man you know as men we are trapped we are in a cycle of poverty and we are there you work so hard to get that person when she finally agrees
Tikano wakora ritwa ritana kuona guku guo kire Facebook ithe menya kanire no ni jua andu metagwo trappers. Yes. Tikano rwaigua ritwa riu. It comes from the trap. Na trap no gikundi mutego. Ni mutego etonya mutego-ini ucio akiri uguo. Ni uguo. Wira mutego ni tuwi. Atiriri akiri wa gutega. Kagira giategwo gikoragwo na uhuru ringi. Kuma gia gitihotaga gwikora. Gitingikorwo na kindu gitagwo kiri ya freedom. There's no freedom anymore. Utire wiyathi from there. Atire. Yes. Na ni ndida ngikwira uguo. Na ngwiraga ugukorwo wi ngombo nginya ni hari utongiuga hatire utura ngombo nginya gakua. Nginya gakua. Ndi nginya gakua. Nginya gakua. Ona aria marikitie makarera ciana ikahika magakura mari o hamwe no ngombo. Mundu ndatuga mari o ngombo. Ndiga mari o ngombo. Na nowi maundu ma mothe wikaga ti maria weirire aca ni maria wiritwo ni ngombo ingi no kaintimidatwo gutwarithiririo hau. Yes. Getho kinyau nigetha itige guthinika ire ciki ngombo ingi nicio citigagirira ni ciera mundu nawe okerutaniria kuingira okombo-ini. Tariu reke nguria atiriri ona ko ndwaruire ungire muku twina andu na guku mataruaga and they are okay. Na thungu they don't. No anyita no ri we werirwo atiriri ati no nginya urue to ni kuruagwo ndire ndaigua mundu murwaru nditiguo ugicoka ukiuma gukirwo mundu akirikia gukirua ri na ni arikia thukuru ri ni ahikanagia ndugero o enjoy freedom. Nduri handu ahairwo ati gachanzi ga kugeria kwaga kuhikania kumina gatia. No, your mind was activated. Na gitweka activated na projection iyo ati iyo ni onjira uretha mutumia. That's the way. No anyita onoko no andireire hanini. Hakiri ciare busy ti ati ni mutumia otethaga aca mind yaku yari already locked. Ati no agu ukorwo gikatia ukihikania tondu nduri waheo kanya kana gaikario thi ni mundu wa ruriri rwanyu wa gukwira advantages ciake hiko ciakwaga kuhikania ti ciake hiko nduri mundu waimire guikaritie thi tondu ariri most of those people mationa gotari andu aria matahikanĩtie ni aria mangituika ati miaka ni thiangite na matiikite ati na ni arume ngombo iria ingĩiriga gwatĩrĩ nĩ kĩngĩũru na ũyũ rĩu aga gũthĩnĩka tũgĩthĩnĩka kũingĩra thĩinĩ wa trap niki because you are supposed to be there. That's the thinking. You are getting it. Taruo nawe ungigua mwana waku na to mwana waku even your brother or somebody else you would rather ati ahikanie acoke mutumia ke atia ore athie no tu igua getiri ndari ageria ona rimwe ona andu makirigagwo what is wrong you are that years and that years ati you have never married you are not dating you are single at that you are single how andu makoria atiriri what is wrong no nginya akorwo mundu ucio ni ari gathina akoragwo nako pas ne ngombo hindi o ikiaria waigua muiretu agikwira ati ni nyonete kareke ikia miaka thana ni ngombo hindi o nicio iraria tondu tiari ni ciatonyire giterenge-ini cie mutego-ini they were coming others nigetha matonye into the situation no anyita so let me tell you tareke ngwire kaundu ndakwira gutire mundu hetwo kanya kana chance ya guikaria ria ngithi kumahe the advantages cia gukorwo wi single ona mutagithie mucemanio ucio aca wathio no ngithie utire mucemanio ucio ate muraririo ni mundu wa miaka 50 tari mutumia oiki ni athie akahikanie acoka gutwira gututara ithiro guara ewe nawe ri uri ona tiguo ngiri aca no riu nĩ wĩragwo atĩ anga ũrĩhe mathirĩ anga ũrĩhe mathirĩ marĩkũ no mathirĩ mothe Kristo nĩ ekire atĩa nĩarĩhire mũtharabai-inĩ thirĩ nĩ bataire gũkorwo ndĩ naguo oro wa Kenya macio mangĩ nĩ makwĩigĩrĩra maya ona nĩ thirikari ĩtũrehagĩra ithuĩ tũtikorwo namo yes you are getting it rĩu caiko ya mũndũrũme igakorwo ati kuma arikia kwimenya hari amenyagira no acoka kwirigirwo o hau
haria menyera hau no ho erigagirwo tondu riu atonyaga gikerengeini riu kia maundu maramuthumbura muno na aratengerania tamakati na maundu macio ati nimo matumaga ati andu maiya ati ni ugeretie ni undu wa kuikania ukombo ucio waikana na wamberia kugia twana ndatiga uguo ona andu magoka na magacokanirira nigetha magirithie magongona maku ma ungombo makaruta indo ciao marutaga nginya indo ciao nigetha utonye thiini wake ukombo ucio because nobody should tell you ati kurihagira ciana 3 kana 4 school fees ati ni undu wa kwiganirwo na gukenererwo ati wa kuhurirwo ruhi ati wa kuhurirwo ruhi you are getting it? Yes. It's not. It is not. Okay, imagine ndari kono itire hoi. Yes. Isiana isioi. Yes. Na ono cio racire hendari hoi. Ndari ho. Indo icio na wewe na ciori. Riu tha icio ngire Mauritius. Tha ici ni mongeretie na kabu etagwo kabu. Eni. Extra exhibition kaneta gwata. Adventures ya God. Adventures. Bonfire. Bonfire. Ni mongeretie na bonfire tha ici. Yes. But look at your Christmas. Yes. How gourmet it will be. Gourmet. Because you are looking. Ciana nä irenda nguo nä ta matåraga matarä ä mathiaga gatandå arä a metagwo koicani harä mekĩraga gatambaya tu haha å kä gå ra nguo icio nä å rambereria kå ririkana Januari nä ciumia igä rä kuma Christmas. No, look at your cycle. Look at it very well. No, it is. Man, don't make and someone is telling you it's an achievement. Don't make me cry here. No, it is nothing to be laugh about. Look at your cycle. Urone cycle yo. Na riu ati kwenda icio ni gukora ati ni kuruge oguo tu na tukuo twaku ni tuhure ati na tukuo twaku ni tuhure na kwenda ndombi nyingi hinguritwo guku muico wa mweri andu acio makare igana riaku na mikawa guku miingi utie kindu gutari utie kindu gutari no, men should talk about their freedom. Yes. Uri atumia maragia oro wa FGM. Koro runa maragia oro wa freedom. Because no a single man who is married is free. Uri a free no guoko iguru. Oi guoko iguru. Thana tweke kavu-inĩ kimwe twĩkĩte rĩ ũrĩa mena kũrĩa thĩ gĩkabũ-inĩ na harĩa angĩ me haha igũrũ gĩkabũ-inĩ twĩ kũu thĩiniĩ sisi wote na tamaga mutumia na inagia ciande yes akwĩra we utajua nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka hĩndĩ rĩngĩ nĩ ciana anga nĩ irenda school fees nĩ irenda nguo ũkamũria rĩu rĩ wa muthoni tu gwika ati akora we ni ukumenya we ni ukumenya we wacoka igwa akiuria atiri akiuria muiritu wa wira we wajiko ni ukarire nyeni icio na karati ukire karati story yo ni arikia we ogakue yes we bange omenya uria gwika ciana irenda nguo no menye school fees ni January 3 you were trapped yeah you were trapped thaisi utangithondeka mbia nyingi pira niko na garume makiya uthiri mundu rume ongiya kindu kia mundu thino asa men are laughing ati uthiri mundu rume ongiya kindu kia mundu asa no aiyaga wanjire kinya mathina manene ma corruption ma tuigua guku no andu acio ni ukombo you want to please your master. You are steering to please your master. Your master is that ready. Oh, you are saying. As we have tweeted the Ramadan with you to get. Me tukumaneria mamothe onaga nginya na mbia icio na nyingi cietwo thirikari-ini ndugeciria andu maiyaga ati nigetha omekenie it is not ati meke maundu ma kuiganiria ngoro ciao no tondu tanjira mundu yete milioni 100 rimwe ri amakoro maiganiire wako sawa milioni 100 rimwe thakiria we wika muthuri ndungiria no ndurenda gukenia tondu riu we gikerengeini ri you need to please your master. Yes that's the reason why all this corruption you rona guku mundu mena kindu kia mundu angiya asa
Rada komuruta kahawa wenda ni wathie Karen. Hatari. Ndukanathake na mundurume. Mundurume akoragwo hatari kwa usalama. Yes. Na nije na wikara ngikwira gogu. Mundurume ni amenyage gikerenge-ini giki na akamenya ni ngombo. Agacoka akauma, agathie gwetha kundu kungi o anyito atuike ngombo na ku. Johanna, what is wrong with you? Gikerenge-ini. Oguna kwa gatuika ngombo. Another slave. Yes. Working very hard kuingira gikerenge-ini giki. Yes. Yes. So, ndũgakire twĩcirie atĩ Ndithemba ĩno nĩ kwenda tũtangĩenda gũthiĩ. Tume na nja wa bũrũri. Yes. Na tũthiĩ. Kaingĩ na kaingĩ ona ũngĩkorwo wĩ mbia, no ũgirio na kũiganĩre. Ona wĩna mbia. Yes. Tariũ ndĩ no ndĩgire no njuge tarĩu ũrĩa ngwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ Baranja. Ona to Baranja. Ta thiĩ wĩre nyina Ngarĩ nĩ ũrenda gũikũrũka Mombatha ũka relax. Wiki ĩmwe. Wĩ wika wiki ĩmwe. Nĩgetha ũmenye ndũkoragwo Kenya ĩno. Atĩ ndahoria thimũ nĩgetha thiĩ hote kũrĩa. Ona tiga kũmwĩra ndũrahoria. Tiga ũthire ũkĩmwĩra ndũrahoria. Na ti kĩama. Ti mũcemanio. Yes. Tike okomwĩra tu ndĩraigua tu I need to relax for 1 week. 1 week. Ndĩraigua ndĩna kabatigi keho. Yes. Akũria ũrenda atĩa mũthuri. Rĩu rĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ ndĩrenda ũbangĩre tũkuo twamagarũrĩra matatũ mana twa kiumia kĩgima. Ngathiĩ njikũrũke njoe gatege Friday, ngacoka Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Akũrie tondũ ndege oro ũthiĩ kũ? Mombatha ndĩrakĩenda gũthiĩ o tu kũ relax tondũ ndĩraigua ndĩ mũnogu mwaka ũcio nĩ nderihũrithania mũno mũno ndĩraigua nginya ndĩrenda handũ ingĩikara relax. Ona no ũkore rumu ya mũirĩtu ĩkĩte atĩ ĩcenjetio ũrelaxere kũu. Ũrelaxere kũu. Na mũirĩtu agathamio. Ũrelaxere kũu. Ona no athiĩ gũthiĩ kũrĩa athiaga. Kana akao ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ thĩna ithuĩ twena twamba twehere hanini akao nĩ gũtũũrĩra. Ũiguaga atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ Mombatha haha rũĩ-inĩ nĩkĩ wagĩra rĩu kũu? Ndĩrenda gũthiĩ kũ relax. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ no wĩke ũguo no ũtĩre twambe tume tũgũtigĩre nyũmba ĩno. Ona no ũgĩre acio mũrenda gũthiĩ nao Mombatha. Wĩra mbia. No akiuga Ngai nĩ ndibei. Mostly, especially men, do not know the taste of that thing. Divei. Wine. Arũme aingĩ matiũĩ. Moe spirit. Arũme aingĩ matiũĩ. Moza moa spirit. Matiũĩ. Kũrĩ andũ metaga nyamũ ĩno ici ndũrũ makauga nĩ anyuaga waini. Acha nĩ thiki. Nĩ harĩ thiki. Spirits. Yes. Those are we've got spirits. Yes. Na icio itiendaga kĩndũ gĩtagwo njoski. Aca. Yes. And let me tell you, you'll be surprised. Akomenya atĩ some of these hard stuffs. Yes. Ikoragwo ciumĩte o thĩinĩ wa nyamũ ici ingĩ. O ici thoko ithondekete wine icio igathiĩ ningĩ to another process. Yes. They become hard stuff. You know, wine is a soft stuff, soft thing. Unless kĩrĩa gĩkĩte o kĩrĩa gĩtũmaga arũme one makĩmĩrega tondũ matimĩendete rĩ. Wa mbere ti atĩ ndĩngĩkũrĩa. Aca. Nĩgũkũrĩa. No maigaga ĩ hangover njũru piũ. Yes. Atĩ ũgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ. Nĩũigua atĩ kwĩ kũndũ kũraruruma, kwĩna indo irakwo. Ana nĩiremaga atĩ kũmanĩnjĩka na cukari. Tondũ mamenye kũnyua indo makanyua indo matu cukari thamũrũ-inĩ. Mathota ma cukari. Atĩ ĩyo nĩnegaga. Nĩgũkaigua matimĩũĩ. Koguo arũme aingĩ na nĩwangana karĩa mũndũ akĩheagwo harĩa kĩrĩa. Kirathi kamwe kanuthu ona rũrĩmĩ rwaku rũtikorwo rwamenya nĩkĩ rũkũnyuaga ũcoka wenderio goro 300 mathiendaga ũguo rĩu hakĩendaga na nĩ ngirathi tingĩũrie wega Gero kuona. Yes. Leo nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ ona indo ici ingĩ by the you sit and wonder ũkarigwo atĩrĩrĩ who discovered them? Yes. Who discovered from Bali you can get a beer? Yes. But I tend to think it was the same man who discovered you can drink cow's milk. Yes. It was the same man. Kunywa iria ya ng'ombe.
na hangover cia kiria kiregana nacio tondu nyamu ya mbere muthabibu wa mbere ni wa mundu wetagwo Nuhu. That was the first man kuruga nyamu yo na ya murundire thire ke nguteithie ngwire na tondu mekiraga nguo cia macuka matiekiraga anything else riu no amenyagwa agikihumbuka njaga agikihumbuka thiru kuona ciana ciake ri ni mwana wake ndikane hamu wamuonire amwana agitari ake makiuga ukaimwo ni uriru uriru wija agucia nyamu kumagia no yarumeirwo utire mundu kwa mirumite ati andu kwa inume iri maundu mari kwambia kureha tira andu ngithoma Biblia kurehera group kia nyamu ya waini ni documentwo waini. Let me tell you ona itonga cia tene ona gore ona gukuthia na guku Muranga na Nyeri na Kericho gakoraga ati mundu ciaraganwo ni macani itonga cia tene ciaganagwo ni miti ya mithabibu itoka iria mundu cio enacio itoka cia ki cia mithabibu cia grapes miti ya mithabibu no grant the Bible talks is very rich especially when it comes to horo wa mithabibu tondu riu icho ndicho kilikuwa kigezo wakati ule very symbolic mutu wa muthabibu na maundu maingi muno riu no kuria thaa ici maundu mokire magithukana tondu yo niyo yari nyamu iria Ngai ona Biblia yugite atiriri I think it is in Proverbs ni yugaga atiriri mundu uria wina ucungu ngoro ri aheo ki njohi waini ayo waini divei yes na niyo yo divei nwanyita no uri urakua ri aheo njohi aheo ki njohi aheo njohi nigetha umane tene atari na ruo ruingi njohi ni pia ndicio icio spirit agiricio icio muratina aheo icio ici ngibojua aheo ethano akua eni you know the meaning of that was that ucio wina ruo rwa ngoro mwanyita uria wina ruo rwa ki ngoro rwa ngoro tondu maruo ma ngoro ni matunyihinyaga muno mwanyita mwandiko ibuku riu ndionete wega atiriri ruo ru hindi rungituika ni rwa kiririra ri mundu ucio ni heo ki divei no mundu rakwa ni mundu utari na mwihoko kata nikare aheo nyamu icio era otatagire he has no hope, he is hopeless, he has no hope in life, he has no hope in anything kwa ugo mundu ucio ikirutwo ri ikirutwo ito ni wikora meci nyamu ici kibangitwo ikirutwo ni wega kuragia mundu ucuku kana gukua gukua no mwaka tugakua ucuku kana gukua no ngimaka muno andu igire gukua mwana wa gukua ucuku negera atumia ucuku negera atumia ukakwire unjira cungu ta ndirakurutira haria haria kaboxini ka muthuri kaboxini haria nikakwondia ici nicio cungu na ici ni cia gukua ici bangite haha kunjira tinengera ndi mwena wa cungu nie rehe mwena ucio wa guthiaga ona uti mundu gutura thi no ikuringa uria gukuringa ikuringa ria gukwika atia ukuringa na umenye let me tell you even kuma tene they advocate kwa abundance they advocate kwa ati mukoroko kuma tene ona ya mugikuyu wenyewe ndiri mukoroko they advocate kwa mukoroko tondu ni uikaina ki mathara ona mugikwa igite ona nyamu yo ri ndingiatura ki mihaka ndingiatura mihaka neugite oguo nikio hatu turatugaga ndukanyukirie githimi exactly kunyukirie githimi ni gotari ugima waku wa mwiri ona tumuru tuki ukiuga kagikwara ati nditi na menyora ndai nukira hwai ngali ne muci athi ukavuri athi di nyamu yo ri rathariri ndari mutharuku ndari mutharuku ndondi urekiri atia
Nurakinyire. What happened was your mind was very conscious. Ginya ogithie. Yes. Ona varavara. Ona gukire mundu ukwiraga ati urayugira no ratugeithia. Kire brain yaku irekire ri. No na kanya mukare kare kodaga. Kau ga kurekodi. Eko ka switchire. Eramunya. Switch off. Switch off kurekodi. That's not recording anything else. No brain. No, the brain was very active. And that's why you got home. Yes. Ndugiragithire kundu kungi. But you went home, you got home, but you cannot remember anything. Yes. Totally anything. Tondu ni indulgire makiria. Yes. Na ni uikiona riu uri rakiuga uhoro wa muthabibu kuma o tene. Ni kindu kiari kia bata muno. And it was very symbolic. Yes. Even then. Nikuregwa wi divei. Anyita. Muthemba uria mwega. The best. Yes. Anyita. Yes. Atindira gwati wi njohi. Asa. Muthemba uria mwega. Ni divei. Ngai njohi muthemba mwega. No, nuhu no wari muhandi wa mbere wa muthabibu. Na agicoka agikiro guo. Akiona handu ha no hoke wega. Riu unfortunate riri. Arinda kire arindire ri. Nduyaruko content yo kire ari iguru muno. Ndiciragio na hurite hita igiri. Yes, akirora kana ni hiu. Akirora kana ni hiu. Hiu nyamu ni njaga. Agicoka akigua tara kinya manene. Akiuga reke njikare ya. Reke nyinuke. Athire guteke mana hake thi. Hake nja. Yes. Ateke mana hake nja ri. Nake ri. Morio ri. Ndagiukire akimuona njaga. Na ari uko arumire muru uyo cio nake ni mundu muru. Ari bakona uiru muno. Ya murora njaga niki. Ura no kora mundu uko bakumenya ate kana njaga ija. Uko bakumenya ate. Wewe wakora mundu agwita aria. Aciagira na no amenya no wateithiria ciangi. Bika ni shemu. Aganao. No anteithirie. Kimera muthea aria. No ria ikarite ri. Mutigathie ho. Ndekumera mutigathie. Kimera no ria ikarite ri. Bururi wothe ri. We outside. Acio nao ni ogi. Moire murengeti kuma nyumba magicoka maguka na kihuta ati. Makimuhumbira. Moragio ri ogi nituguiriirie. Kame ukai mwena wa motho. Ukai mwena wa motho ndwiwe ni akionire. Yes. Mwena wa motho. Coka mwena wa rio kidogo. Divei. Anyuite tari muthemba mwega. Ko anyuite muthemba mwega ri. And then it would have been nice. They get more date. Yes, on a Jesus with the Last Supper. Yes. Do you are mukate? Akisoka yake. Kikombe. Gari nake. Na divei. Sai wakarirana. Na divei. Rogo kia mukate soka kia. Kikombe kia sai. Karirana ties. Karirana. Divei. Divei. Niwekaga yuguru ndo akondirikana. Exactly. Nyuai. No tina go outside. This the church. Ikona you gathoreki. Very consistent. Yes. Very consistent. The tradition here was left by Christ. It is biblical. Ko gere. Toro otigero moya go mucho boka ko muthiete bypass. Okay. Boka muthiete bypass. Kunyira ko to hithete ne ga tutikoria ndo atuthoma la ku kanitha-ini. Na borajo ajo hi hado adivei. Thank you.